aya anini and especially tukimurikaga kinyagia youth leadership rucinirwa umuthi nyothe muratwimwa mukira twe live kuhitukira page citu ciothe cia social media page ya Muthoni wa Wambugu no gikorwo kindumira message ho na twe live tukira page itu ya Facebook @Muthingi TV huku wega ni ngatho inyuothe muratwamukira county ciothe bururi-ini wa Kenya tunasema asante kinyagira mari diaspora tukauga asante we salute you big ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari tukiambiriria na nigetha tunyitanire karibu sana asante ndakena kunyitanira nawe ni ngenaga muno gukuona ukiruta wira unajituma kweli kweli asante niguo geithia mwiroreri witu nigetha tukiambiriria na tukiri na update citu tukuhutia uria irauga mwiroreri na muthikiriria ndamigeithia emaretwo njitagwo Muthoni mutongoria wa students Murang'a yothe I'm the chairperson ndugamagirira association itagwo Murang'a University Students Association iki ni gikundi kia arutwo a university ciothe within Murang'a County yes asante na karibu sana ni wakiona muriganetie na rwimbo yes muriganetie na rwimbo na ni njoo nawe mu country ta tukunyire no gitwire urukiria urukani uri na rwimbo wendete your favorite country music gabia tuhua iko sawa ni uri rwimbo wendete wa country music son, you don't have to fight to be a man. Wow. Yes. Ero na kinya message. Nitukurinirwo ni guku requestera. Nitotwe na gikundi kiega muno kia uini nyimbo cia country music the grand padini wa studio. Nowe ugiukite ni undu wa kwariria utongoria wa mbeu njithi na especially tumwika kinya aire tunawe ukoretwo gikatia. Ndaikia maitho ngatheti-ini na karibu sana. Ndirona ngatheti ya The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard ciothe iramurika uhoro wigie mirurungano iria ikoretwo ho woni waku ni uriku wita nyutu wita mbeu njithi ona uria maundu marathie thiini wa bururi wa Kenya ingiuga kururungano is a democratic right but kuringana na uria kurathie it is becoming a sad state todo there is a lot of destruction ya property kwina maundu maingi kwina andu marakua kwina andu yani it is becoming so bad if they can sit down mariririe thirikari na opposition and make things right because adu wega ko destroy property wega ko oria ciana ona ciana ni irahura ko nginya na tear gas ti horo wega the same case na riria kwa demonstrations the town was very empty andu matia kuwa kugona biashara itiari njega koguo ingiuga there are better ways magika no maikare thi na mariririe koguo for now no yes let us move on as a country okay niguo ndirona The Daily Nation irauga call to cease fire magakiuga ati ni kubati gukona wiguithanirio gatagati ka akunanira njungwa kwa mutongoria wa bururi William Ruto oro hamwe na mutongoria wa Azimio Chief Raila Odinga miario no toguo wauga tondu atongoria a makanitha ni marauga ni ihinda riu tubatie gukorwo tugitianiria mirurungano ino na andu makorwo magikiarania Archbishop Timothy Dambu Sheikh Abubakar Bini onake nogwa Archbishop Martin Kivuva no gakiona atongoria aya ere president Ruto arauga I will not allow handshake brothers to plunge the country into anarchy. I will deal with them family. Na Azimio Raila Odinga agakiuga Ruto must stop making threats. If he wants to assassinate us, let him do so, but he will also one day die. Niguo gatheti irauga one kuri mikanirio ya miario haya tumurike The Standard tugucimurika o muthenya umuthi ni Friday twenda kuhutia na Friday kimurika goria wiki gikoretwe hana deadly aftermath ni uguo wakorwo wauga mundu gwitwo nyutu na gathiri gukoretwo na guikaniria gwa tear gas ciana igakutwarwo mathibitari kahanyukio ni kwagarira na ni undu wa kumanaga na ndogo icio cia tear gas na guo kanitha ni urauga president makwa na atongoria maranirie families nacio igakioneka ni cemanitie na ikuo andu ni makoretwo magikua na tokiari horo wigi utongoria wa mbeu njithi nio muno mahuthikaga thiini wa mirurungano ino yes
ayuthi nĩo aingĩ mathiaga tondũ I don't expect mũndũ ta mũciari wakwa agĩthiĩ maandamano. The large percentage nĩ youth. Yes. Na nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũmia atĩ mũyuthi nĩ wagi wa mawĩra na idleness nĩ gũkorwo nĩ mahũthĩkaga na ihenya makaheneka na ihenya kana ingiuga kwĩna idleness, wagi wa mawĩra tondũ rĩu angĩkorwo ndwĩna wĩra wa kũruta mũciĩ nĩ mũka mwĩrwo chukweni 200 twende tuandamane no ũkuoya tondũ nduma nacio. Koguo ingiuga youth nĩ marahũthĩka ũru mũno cause hata the pictures show nĩ youth nĩ mbeũ njĩthĩ ho nĩguo arĩa mena mĩaka mĩnini nĩ a very few percent. Yes. Haya, asante sana Wamusto Nyoto niwe tukiri nake. Rĩu itakuhutia gatheti muno nitwigire horo wigie mbeũ njĩthĩ na tuko tugikihutia tondu ikiriona maundu makigimainie na mbeũ njĩthĩ na turore hari iburi wauga ukoragwo kirugamira ta chairperson tutaririe mwikaga atia. Muksa Murang'a University Students Association wira witu ni tunyitanite turi mbeũ njĩthĩ othe from different universities. Okay. Universities in Kenya, but you belong to Murang'a County. So, so far, we have had a very good progress. Nituikite mentorship, mathukuru in high schools. Nituneanite pads. Okay. Sanitary pads. Yes. To our girls. Na boys tugakimana thabuni. Oro hau no turahanda miti. Yes. Mukoretwo mugikoguo. Riu mugwika county-ini ya Murang'a kana bururi we wothe? Yes, Murang'a County. O muikari wa Murang'a uria wigithii wigithumo wenyere othe muganyitana. Yes. Mukurie mucii. Uguo niguo tukoretwo tugika so far. Yeah. Wow. Ngirecio ti undu mwega. Muno. Na murongoreirie ki niki giki giatuma muko mukiheana mathabuni na sanitary pads? We want to give back to the society. Turi andu we have a lot of time and energy. Koguo ni wega tuonaga ni wega hinya ucio twinaguo turongorerie kwi maundu mega. Because there are a lot of youth we have twina hinya muingi muno tungika kwina maundu maingi muno tungika in the society mangikorwo maguteithia andu. Koguo we look up tuka mentor our students back in high school. Nigo tukamera atiri you can also we are in university, you can also get there. There are things you are supposed to do. Yani we need to they need some encouragement. Ukamera you will also make it. We were there, we are here now. Yes. Uradirikania murembo ungi enjoy mwega muno wana mentor youth gatha ndongoria muno gwitwa Wambui Nyoto. Ni mukonainie ndakira muhanaine na ta muri nacio neki hanaine. Oh my gosh. Yes. Wambui ni sister yako. Ni sister yaku. Yes. Mugeithie muno murata wakwa muno na anajitu sana ni mundu na ni muonaga na ngona gikawira mwega koguo na geithike haria hothe ari na unginyirie ngeithi ciakwa kuri we ni wira mwega muno arakiruta koguo mugathie mukiheanaga sanitary towels na boys mukamahe mathabuni. Yes. No tutingikene girls peke yake na for the boys tonaga yani what is that we can give them. Todo girls it's so obvious, everyone gives pads. Madhafuni we thought so much about the boys todo dongethi na mixed school ohe girls otige boys na all the no aruto na all the no ciana. Yes. Now we also expect them after form 4 to join. So we need to kiona to manage. Okay. Yes. Riwe chairperson wa gikundi giki giothe. Ukiriona wira tondu ndira imagine kunyitithania andu aya othe na ni bururi riu wi wothe. Ni kuri moritu hitukagira riu gutongoria gikundi ta giki. Ndira imagine riu urageria gukinyira mundu wa Murang'a wi kuria Githumo ungiari Garissa kuriona mathina o marako makigerera. Ni ucemanitie na challenges? Some of the challenges gereire ni as a young lady. Ni okay, I've gone through cyberbullying, body shaming, I've gone through maũritũ maingĩ kwa gwetekio nĩ mũndũ maũndũ ararigo kairitu gaka kanini kikareka. What is she doing? Ikiuga mo nĩ mũndũ, but so far I have ngĩambĩrĩria nĩguo ndarĩ na a lot of such issues, but now opete a very thick skin. Rĩu no ngĩnjĩra atĩa he kĩmũrũthi thĩinĩ waku. Nĩ sawa rĩu.
Njire atia. Niguo. I am very okay now. We yumirie atia tondu I can imagine ona ningegerire ma cyber bullying mauna matu wahotire kwiruta atia riu hona you can stand courageously na waririe riu andu na kiria wina kio kioneki giko gigithie na mbere. Okay. At a point I even got sick and I had to seek some medical nini. No, uredekire ni donire people are attacking me. There's something inside me that nikio kiratuma ma attack. Uwezi attackiwa tondu muti utari matunda ndwikagirio mahiga. Koguo donire I have something inside me. True. I have to do it. I will not make them proud. Feel so good. Riria ndathie thi. Koguo ngiona I have to stand up for myself. I have to, and my family really helped me. Kwanza my mom, my sisters, my dad. Yani they were there for me. Even the closest people. Alafu ngiona ona strangers. Ado ita expectaga. They came and supported me. Yani out of nowhere. Modo iti age expectire. Agioka na age support. For my kwena ado da expectaga I will have 100% support from you. But it was zero. It was a full disappointment. No area strangers ita expectaga. They came, they believed in me. Nasho niyo matumire giena hinya muno tondonire mudo out of nowhere. Atujajuana pahali. Na kwena ado tumemenyanite ta like 2 years now, but anaona wewe msichana hapana. But now ado acio donire twamenyana ina feel kiria alafu mudo ni yago support ni yako encourage. Oh yes. Giona now it is I have to shine and make those who believe in me. Wow. Nito diari hori uringikwira ni ati wi muiretu muthaka muno na wina kioneki kinene. You beauty with the brains. Thie na mbere na gukinyira kiurenda gikorwo gikinyika tondu ukiriona kioneki na ndukana guithio ni andu na thi. Na no akiona gigakinya gukorwo gicagurwo wi touch ya person ni kugo uguo uga hari kindu thiini waku. Murongorerie riu gwika atia entirely murita gikundi giki kia muksa. Igiuga tondu tore arutore one of it ni ku reach out to our leaders. Ni undu wa heani wa bursaries. Okay, wow. Students at universities. Yes. Tondu ni ukoraga you know we are different. Kwina adome college, kwina adome university na kwina adome TVET. Oh, gitukanite acio othe. Yes. Kina andu acio othe. Koguo ri tungihota gukinyira atongoria itu ri ni undu wa heani wa bursaries ta gwitu ta marago tugakinyira MP andu akangima with that na kiama giothe twina kiama ri giturugamirire ri ni raithi kuthi kwira MP witu twina kiama giki. Oh yes. We need this and this bursaries, you know, in different constituencies. Tareu ni ukuona ta turi hamwe othe it is very easy. Ona horo wa kuheana attachment kwena handu thomaga ugathi igakinya handu ni urabatara gwika attachment. Yes. Twena kiama kiu ri no thi approach ta tongoritu ndimere atiriri ndina kiama giki riria ukona kwa offices icio cia kuri riria ukona hena chance ungene aruto itu ya gwika attachment give us agatone riu riria cioneka chances ta icio cioneka ni ako reach out to our leaders aria me group ine yo kamea there this and these chances agiko wekita diploma in something ni ugo fit in those institutions. Wow. Yes. Tondu muri na mugambo riu umwe no mo ni ukuiguika. Haya na ni uga muri na colleges, universities na TVET. Yes. Haha ni kuria monekaga ringi ta mena mathina maingaingi kuri ari angi tukiringithania nge university in terms of bursary tondu ringi citikiheanagwo kuringana na uigananu twathi ni colleges ringi kwina utiganu na university na ringi utiganu kinya na TVET. Ikiuga I guess kwina andu utiganu tondu aria me university I guess the school fees dihanaine niguo ikiuga tondu ni ukona ona kwina andu me university cikuraiu kwina mwe wikisi koguo mundu ucio ri maybe school fees yake ni high alafu ni agubatara ona upkeep ciake koguo so far I guess university is higher than TVET. Oh, than TVET. Yes. I guess. Okay. Tondu ona okay andu aingi ona no mara join TVET tondu ona group witu ta andu a Michuki technical ni ingi muno maragwa technical ona no ingi muno but I guess university ina andu ingi ina mafataro maingi muno compared I guess bursary ingiheanwo andu university
ni moyaga bigger percentage. Okay. Yes. Tondu ona ko githomo kikire oga iguru gikiringithanio na the TVETs na ici cia kothi cia moko. No wira mwega muno koguo ni mukoro na ugi omwe ri mwe hamwe mundu tangihota kuraise kana ringi kuringaringa wabici yo iki mukaringaringa mwe taifuri. Yes. Wow. Perfect. Attachment no agwetwo horo wayo. Attachment nayo atia mundu riria arikia cukuru ni raithi gukokio na attachment thiko ici kana na internships. Taru uhoro wa ta lounge. We are having our launch on 29th of this month. Okay. Launch yake ni agukata. Ya group eno. Muksa. Wow. So, we have invited a lot of leaders and we are still going to invite them. Okay. Riu riria tugakorwo hau ri ni tugakorwo tukimera this and this is how you can help us. We will have their contacts. Kana ona their personal assistants. Ni tukumera atiriri riria water engineering agikorwo office yaku riria murathi gweka projects ni murabatara andu akuruta wira ucio twina this and this number. No urie no uturie twina arutwo igana tukandika group-ini uria wikite this and this course agikorwo wina qualifications na urabatara attachment no uthie. And we've seen it work. Kwena ndo ukona mundu ni post a certain personal assistant wa mutongoria. Yes. This and this chance is available. No uroneka. Na we have seen it work. Koguo we are very positive and yes. Nitukuona ni irathi ni guthi wega. Okay. Haya, asante sana ni ngatho inyuothe muragitwandikira ni guthoma messages tugithiaga na mbere rucini rwa umuthi. Tafarira tienge ni ya Igaguriro na ceceni tienge ni guku kwa Muthingi TV. Inyuothe muragitwamukira ituri cia bururi wa Kenya kona inya iria ciumaga huho kaunti 47 guku bururi-ini na nja bururi. Tunasema asante sana. Nidirerwo ngugeithie muno rucini rwa umuthi ni mundu retwa Muha akauga akiri mitambo-ini geithia ngatha iyo anafanya kazi vizuri kule Murang'a. Ni uthiangaga kuo macinani? Nduri wa Kanairo. Weekend ni ucomokaga uguo? Yes. On a weekdays. Yes. Tondu riria ona turathi gweka mentorship kuri students. Yes. It is during the weekday riria turamabatara. Okay. Yes. Na guthoma uthomagirwo ku urathomera ku Murang'a? Thomagira St Paul's University. Nairobi. Haha Nairobi. Asante. Watching our chair of Comrades Murang'a live from Murang'a Mathioya constituency. Congratulations chair for representing us. Oshone Jane Peter. Asante. Peter Mohia akauga ati in leadership, especially a young lady, we go a lot of challenges from cyberbullying, body shaming and lack of trust among ourselves. Haha, lack of trust ri ni kuma kuri mbeu njithi wenzako kana ni kuma kuri andu anene, ni kuma kuri andu akurakuru ukona matira kwihoka uria urauga niturabatara guteithiririo na ciugo ni kuri kuirana na kunyararana. Ingiuga rimwe okay ona ithuĩ ta age-mates ni turi kawirano ari wori uyu niki. Yes. Ona leaders enye tondu ona gutikoretwo na certain that kind of group ararigwo is it legit ni kindu ungihota kwihoka. Yes. But so far ingiuga a certain percentage ni nini, it's like 2% out of 10. Koguo ingiuga ti nene muno. Yes. Wow. Okay. Asante. Na ni wega ni ndaguthikirira kiaria wega biu na wina kioneki kinene kinyira oro hau. But we have a soldier and focus on the bigger goal. I realize a tree without fruits don't get attacked by boys. Ucio ni Wamutsu nyoto chair ndakirwo ngugeithie Peter Mohia niwe watuma message iyo njega. Asante. Mbuda wa mai akauga ni aratwirorera ngugeithie rucini rwa umuthi. It's a democratic right for Kenyans to have a peaceful demonstration, but we should remember where one's right ends, another person's right starts. We should learn how to coexist. Kenyans peaceful without destruction of property and killings. Oyo aragatithia kauga ni hau tukumurika gatheti citu mothio gatheti ya The Daily Nation and The Standard ni horo wigi aftermath cia demonstration irira kirikwo muthenya wa iyo ni wakiona andu ni marakuire. Hari muiritu murakuire ndonire rathiete break ya gacukuru karugano karahutirie muno. It is very sad. Julius Karanja arauga congratulations to Muksa chair Beo Njithi kuma Murang'a county. Count me well represented. Asante. Nego cithoma ciothe. Carol Bildad ni ndakuona Captain Dunga
uko ndani ya mitambo. Asanti na mukigeithagia mundu gwitwo Wambugu na Captain Duga arakiuga uko sawa sana. Peter Muhea, I am in waiting for wisdom from Wambugu chair wa comrades. Dekiana Peter Gesosho wake gumo arauga count me in whatever you do. We wish you well mundu gwitwo Nyuto ni gwarauga. Asanti niguko ngicithoma tugithiaga na mbere rucini rwa muthi turamurika horo wigi young leadership and especially gatha cito iria iri thiini wa utongoria. Tugithie na mbere na gatheno ya ukiuma kuria Murang'a Wambugu Nyuto na nitugithiete na mbere wega. Hari mathina mamwe ningi macemanagia na mbeu njithi na niwari horo wigi attachment na mugore mwe na mugambo mwe muguko mukiringariga wabici muteithike muri taifuri. Hakinya ni mawira nirona mawira ni gukona guoya ucio uria tuga thirikari ihotorete gukwe githondeka mieke ya mawira no kona andu ingi muno ni mathomete gukunja matari mawira ni gukona guoya ucio kuri aria mari mathukuru-ini and especially utari wi urathoma kona ndaiya gukarigio na ni taya. Yes, there's a lot of tension actually. Ukona mundu auga ruri gari yako. Yes. But ukona okay ni wega kurikia thukuru because the papers are very important. Yes, whether ni urona kana hena mundu utahetwo wira kana uhetwo. Papers are very important. But the youth are very worried. Ukarigwa atiriri especially wona mundu ekire same causes you na handu tokoro ni boda rider kana redia matunda hauja ukarigo ai kai guthiaga na githomo giki giakwa giothe gacoka njurire ukuthi. There's a lot of tension, a lot of tension. No na kirio hau no tugeragia oguo twikaga uhoro attachments na bursaries. No guo una make ya mawira twikaga wera mundu this and this kwina this chance no way aruto ito. Okay, that is the same way. Yes, muka posta na mawira mundu na muka post ringi ku group ine cianyu. Haha work experience ni nguretwo ngurie kiuria kiu ugakora ringi wauma we fresh kuma university na guo wira uria wakioneka ni urendo no nginya kona 3 to 5 years of experience. How naho hagoka atia? How hako he very sad because now hena age limit. Oh yes, na ni urajira ngoro na this and this years of work experience. Can I learn on the job? Tare uri unawe riria wambirie uhoro wa media you no presentire show niguo wiki atia ukoro gikati let them give us a chance, let us go learn on the job. Tufundithie unawe de he mundu wa gufundithirie niguo, so let them give the youth a chance. Tondu ru kwira mundu muyuthi ena akoro na 5 years of experience na tokoro mundu ucio ena marenda age limit ta ya 35 years. Yes, mundu ucio ni akinyirie 30. Koguo riu awthi work for 5 years arafu acoke after 35 years ndakona wira tondu age limit tokoni ukinyirie 35 years. Yes, koguo igiuka let them give the youth a chance. Yes, makoma gitogoria, they can also learn on the job. Okay, asante sana ni guthi githomaga messages kiingira kuingira na no wega kuria riu mundu gwitwo Wambugu no rio kiri muthaka ri nducemanagia na challenges ingi cia harassment. Ikiuga so far so good. Okay, harassment cia riri mundu renda ringi favors, extra favors nigetha kuhitukia nigetha guthikiririe nigetha ringi ahitukio kona njira rio kanayo ti njega. Igiuga in terms of kukowe a lady reke tuge sexual harassment. Okay, mundu macio meko ukona mundu okay no thire wa cemania na ke event handu ne namba yaku ni akwira uria go support. In a few days ukora ni ago text ni akuria can we meet agake. Okay, igiuga atiriri agikora deithia it is not for me. Consider hata wengine wako huku nyuma yangu. They your brothers and sisters, consider them. Oh yes, it is so wrong that you're helping me without something. There are a lot of kwena maundu tamasho maingi muno na thiku ici tokore bene kinya kuri other female leaders. Yes, ngora ongiuria huwezi nisaidia kama sija kupatia ni favor unataka. Yani angekuwa ndurenda kundeithia itigane nayo. Yani tuthingetwika we will lower ourselves for that. Oh yes, it cannot happen. Kogo igiuga anake kana everyone urona ni ukuhuthira muiretu ni undu umuteithie for a position. It is so wrong. That is very very wrong and agikoro ndungihota kumuteithia na njira iyo ri niguo agikoro there is something you want na
niguo muteithiri itiko muteithia. Oh, Just leave them. Yes. Wow. Well said. Beau dingi aria twanakianiria aingĩ maragia aria tugithomaga rimwe ni magaga role models mundu ngicũthĩrĩria ukauga haha hena gap itari ho ukiuga role models ni magaga ukiuga atia na ringi we ndũngĩgĩkĩaga ni ũgũtwĩra ko wina role models. Ingiuga role model ni mundu urakonia ni mundu mwina almost the same ambitions kana mundu urona at this stage nekire ona nona kana you admire something from him or her. Oh yes. Ingiuga role models meku aiginega. Yes. Okay, wewe nao ungegweta first of all my family. There is my mom and there is my sister. Yes. National role model. Makora na ni wana guthwo na huragwo endo haya to ndinona tori na micoro ya micibi magoro ni wana korwo kihurwo ni muciari muno discipline was number 1. Yes. Kurumio. Aha. Kogo and I thank God so do thaicire ingirora maundu maria ndakandagio na thaici. I really thank God for now my parents, my dad. Tondu ingianyire kuhurwo nie ndakuririkania ngakũraihu kiboko ni kega nikio giukinyitie hau. Haya ni wega ndikuria ahuragirwo kitoko ringi ni matunda ma neighbor uga ni kuria maragwa ringi wagituaga ugakicũthwo. Haya ndero ngugeithia ni Charity Gotho ari mitambo-ini arauga our chair is full of wisdom as youth from Murang'a. We are so proud of you, we admire you and you will go far. Santi. Niguo ndirerwo ngwire na ngerwo ni Shiko Theuri wa Musto is a great chair. We appreciate and support her leadership. She's doing well and supporting our comrades. Reciria riria kunyitithania andu aya ari ni kuonire wonire mugayukanite kana ri umire kuri ukiona ni habatie Muthoni Githii ni habatie Wanjikwe kuria Kisumu ni gubatie mundu wi Laikipia Kinuthia wi kuria Rware Garissa nakuo twina no maumite Murang'a manyitane. Reciria ri umire ha donire Murang'a. Okay, nijigwete horo wa counties ingi ona de campus nijigwa kwina Garissa kuna my classmate na a certain group ya Garissa maundu tamacio koguo ngiona it is important Murang'a gukorwo na a certain kind of group. Yes. Wow. Na mura launch date 29 mweri uyu. Everyone is invited. Negoka no nginya ngoka ni tunyitanirire na tukanyitanira tondu ungiona kaundu ni kega na ni gakuguna especially muingi iyo inakuwa mzuri sana tugacokia ngatho tuthiete na mbere hari mundu kwendaga tucokere horo wa bursaries and especially wacingeguna andu githomo kiri na goro niguo ndirerwo ni andu amwe aitu ati githomo kina goro ihinda riri kwa afford githomo muciari ni arakorwa kigiginyana muno. Horo wa bursaries on 29th ni tugakorwo na comrades ni mugakorwo ko ni join mugoka aingi muno na our leaders will be there. We've sent them invites na amwe ni makonfirmite ni magoka na rema no tuguthi na mbere tukimetaga koguo comrades mukane yumiria kwa wingi muno tondu hau niho mugakorwo na chance ya kwaria na tongori citu tumere niturafatara bursaries tumere niturafatara attachments tumere niturafatara mawira opportunities cingioneka magakorwo magitu consider. Okay. Yes. Asante sana. Beũ njĩthĩ marahota gwĩtiria atia kwina thogora wa muturire ni ugithiete iguru being one of the reason ona twaikona maandamano maya makirikuo. Comrades mara survive atia tukiuga horo wa thogora wa muturire tukimenya matire mawira kuria amwe makomaga thĩinĩ university. Yes, hostels. Mara toforatia. Kejuge ni kuru but God has been faithful. No turathi na mbere guku tondu ti kwega kwaria ma ukona pocket money iria waheagwo ni muciari angikorwo ni 1000 a week ukona aru he budget wekaga like 2 years ago ukona indo icio ni ciganira fio no gatigwo na imwe muhuko. But now ukiheo mbeca icio ri una shopping ungika ukiuga ni ta ya wikiri ndigiko shopping nene muno ni ukona ona vegetables yenyewe cia take like 300 na ti indo ate ni carbohydrates wagura kana ni kiria
ti starch wagura tene no igutindike wiki ng'ima. Ni tunyeni hau bara. Yes, ni tunyeni, tunyanya, tutunguru igathira uguo. Koguo ingiuga people are suffering. Yes. Ndu ni maratindira ringi namwe kwima. Yes, ukona you're having one meal a day. Na toko ni supper. In the morning you wake up, you water, go to class. Muthenya uguo, yani it is very ona to snacks to ya moya by the way. Tari to campus to to snacks to ya ta smocha, keke. Ukona uria wendagirio thairio ri ti tha icio uguo urenderio. Koguo it is very na toko kiria ga snack ni tondu you don't want to take a meal. Smocha ni kiria gichapo gigekirwo. Chapo na na kachumbari. Yes. Koguo kona bei uria waguraga hindi yo ti same na tha ici. Koguo na snacks no yoguraga tondu ndurenda tokoro kuruga kana you want something to bite. Oh yes. Ukona gutie na a lot of ti uria kwari tene. Yes. Haha ku balance tondu ni mathogora muturire wiguru no tukihutia uhoro wigie njohi cia kurefia na njohi na dawa cia kurefia ona kuchapa sherehe kuri andu we marachapa sherehe muturire ngatoke marituhire ndironire kuria hindi ya Vasha kurakiri na safari reri kuria na Ivasha no kona mbeo njethe we mena tuindo angi ni maragithie ku karigwo the balance ha igiuga the last 2 times ukoretwo na safari reri I have been there na population area yari ho tita ya thaici yani aria marathire thaici ni andu wewe hata aija kupiga hata ama imekupiga lakini ukahuthia ukanyihia budget. Oh yes. Yes. Ikiuga population area yari ho na Ivasha ti the same na area yari ho. Oh compared to last time. Okay. Koguo ni nyihite muno tondu ona aria mekaga biashara mogaga kuna biashara tondu gutire na andu aingi. Okay. Yes. Last time kwari na nginya traffic andu matiathiaga ngari cikaraga muno bara. Ihinda ritigwo kurari koguo kona na mbeo ni ranyihanyihire no kona ni ya science cia thogora muturire guko githii iguru. Uhoro wa dawa cia kurevia tondu macio ni mamwe ma mathina maria marahutia mbeu njiri na njira nene and including ladies. Thiko cikira kweragwo anake riu ni anake na iretu ni maranyua muno. Thina wiha na kihonia tungikionera hatwambiririe na thina niki kiratuma andu manyue uguo njohi ona citakibataire ko ikigwetwo ikiuga ni gwetha I don't know ikiuga ni ta gwetha something to do you have a lot of leisure time madhani maigi muno tondu nona we campus nona ta kwena mundu irathi ciake ithiraga Thursday ukona riu kuma Thursday hwaini wina Friday wina Saturday na Monday na tokoro Monday kirathi ni afternoon kiatha inyanya koguo there is a lot of time and kiria na ti uhoro ni uhoro sad muno tondu agikoro youth yaitu nio magukorwo makihuthika especially njohi ino njuru ino ngananie na ti ate na maundu mega toni urona ni iratuika ona andu ni maratuika blind ukona ni wagabata muturire waku koguo ugatuika nginya addicts igakorwo muthenya gutiri undu ungika utanyite and it is very very sad niguo wacoka kuria gicagi ni ukoraga ucemanagia na iretu mwathomaga muiretu wari mwega no riu ni athukanirio ni njohi uka ukarigo ni kikirathi na mbere kwena amwe mekaga uguo ni run away from the reality. Ukona you are taking drugs ndui sober you are not ndureciria uhoro wa muturire waku kwena amwe mekaga uguo ni undu wa run away from the reality na ingenda kwira yuthi ithuothe twina mathina turagerera. Oh yes. Seek help to the right places. Thi waririe muciari waku, thi waririe sister yaku, thi waririe kanitha, kwena ba pastors, kwena father, kwena seminaries zikoragwo cia youth. Seek help from the right sources. Tondu ona unginyitana na mwenzako muyuthi mwenzako akwire tuthi tunyite igiri the same thing rucio ni ukona ona dinecirio horo cio reke njike uguo umuthi ikiuga let us seek help from the right places. Yes. Aingĩ nĩ arĩa moragira kuria gutagĩrĩire na deputy president rona muno ehotorete kuhurana na njohi na dawa kioneki kĩangĩkinyanĩria atia tondu tunakorwo na andu magikiumirite tunakorwo na kasoba tunakorwo na mitaratara ya kuhurana na dawa ici
na ritari nigetha tutikanacokere maundu ta maya ni ati arona ta tubati gukorwo tugika tugukire ona arugi gukire ona endia ingiuga ni mambe marore acio marendia njohi icio ni matekirwo the right actions tondu wonaga sifo wa gwitũ nĩ oĩ no ũrendia na nĩ oĩ ona nĩ herugagĩrwo na nĩ haendagirio. Let them take the right actions, let them be very serious about it tondu angĩkorwo ũrendia nĩ arahota kũheana mbia nĩ rũrĩrĩ rwitũ tũrathokia nĩ ciana citũ irathũka koguo ingiuga let them makinyire harĩa thĩ biũ tondu ona chairman a nyumba kumi nĩ moĩ no wendagia bangi itũra nĩ moĩ no nĩ kũ ciana igĩraga ingiuga nĩ makinyire ũrĩa wĩ thĩ tondu agĩkorwo gũtirĩ na mwendia gũtigũkorwo na yes. Haya, asanti. Tukwĩhoka nĩ tũkũhũrana na ndamathi ĩyo tondu it's quite unfortunate nĩrona kinyagia ona tũgĩkiuga kwĩ sector imwe ta cia bodaboda iria himbagĩrio nĩ andũ a nĩ mbeũ njĩthĩ ũkona magĩtwarithia mĩhang'o yao ya na mbere no nginya manyue nginya marĩ mĩrano ũgakorwo mũndũ ũcio ndarĩ we tugukihoya maundu ni makwagira ndirerwo hello Muthingi TV salimia honorable wa Musto sana. She's doing an amazing job. Kwanza hapo kwa pombe our youths are suffering in our villages. Ucio ni John Gitaka arauga andu ako ni marasafa muno ko ni kangema kana ni ndathie kinya profile naona ni kuria gwitagwo riri kangema mbeũ njĩthĩ nĩ maranyua muno na nĩ akenio nĩ hau kũrorwo muno. You are such a powerful leader. Julius Karanja na Charity Gotho nĩguo maranjĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Watu wanaolewa wakiwa wadogo thĩinĩ wa university ogakora aciari nĩ mecirie mũndũ nĩ athi gũthoma no kumbe nĩ ahikire tuĩka nĩ ũcemanĩtie na scenario ta icio. Ciĩko sorry ingiuga watheka waririkana yes sorry thank you. University kwĩna andũ aingĩ mareka ũguo kwanja ĩtagwo kuishi you are not married tondu na aciari matiũĩ ũhoro ũcio matiũĩ mwanake ũcio na matiũĩ kana nĩ wĩikaraga na mũndũ amwe makuga we are cutting the cost of living ati handu ha kũrĩha nyũmba ingĩ tũkarĩha ĩmwe ingiuga andũ ũtũmĩtwo thukuru ũthome na ũtafolowete the right procedures nĩ gũkorwo ũgĩcafa tondu nĩ kĩorona nginya andũ nĩ maroragana ũikaraga na mũndũ na aciari aku matimũĩ it's just a stranger wonire kũ university na mũingĩ-inĩ kwĩna andũ mĩthemba mĩingĩ mũno kwĩna mũndũ mwega kwĩna well wisher kwĩna kwĩna andũ aingĩ mũno in the community ĩyo mũrĩ ingiuga angĩkorwo ũthiĩte thukuru gũthoma go learn tia gũikara na angĩkorwo mũndũ serious nĩ arenda gũkũhikia nĩ athi mũciĩ nĩ athi kũrĩ mũciari waku amwĩre rĩu niĩ this is happening. Yes, ingiuga andũ follow the right procedures nĩguo tũtigakorwo tũkĩreherera mathĩna macio. Yes. Haya, thank you. Ũguo nĩguo nĩ andũ nĩ mahikaga ngwĩciria nĩ mahikaga makĩrĩ university na graduation ũgakorwo nacio nĩ thĩna. Ũgũthiaga atĩa nĩgetha graduate nĩ ũbatiĩ gũkorwo attendete irathi hau hathiaga atĩa? Yes, ũbatiĩ gũkorwo wĩkĩte exams wĩkĩte cards na watandĩte 80% of your classes. 80%? Yes. 80 or 70%. Yes. Nĩgetha wĩtĩkĩrio ku graduate. Nĩngĩ metiragia hau? Nĩngĩ mahonokaga maka graduate kana the bigger number nĩ ũrĩa? Ingiuga okay. Kwa attend class university ndĩkoragwo a very big deal. Tondũ nĩ ũkuona mwenzako nĩ agũcainĩra. You attended the class. Then nĩ ĩkoragwo rĩu missing marks kana cards. Angĩkorwo ndwĩkĩte cards. Attendance ya class nĩngĩ mũno matathiaga kĩrathi. Na nĩ gũkorwo na mũndũ ona ndathiĩte agũthikĩria kĩa a very strict lecturer. Okona icio ingĩ ndanathi no nĩ science mwarimũ nĩ ũyũ na ngĩrora register-inĩ warĩ kĩrathi no ndwarĩ kuo koguo ingiuga kwa cards na missing marks hau noho ũkoragwo ũkĩmiss graduation list. Okay. Yes. Haya tumetagwo comrades
athi na mbere na kumethera kihonia mathina maria mamagiaga tugakimethera kihonia na Wamusto Nyoto niwe chairperson wa kuria Muksa Muranga arutwo iburi riroraga arutwo othe mathukuru-ini ma university colleges na TVET akuma county ya Muranga mari rungu rwa iburi riri na magakorwo makikiaria na mugambo umwe twaririe horo wigi cost of living undu ungi tungihutia ni horo wigi unsafe abortions thiini wa macukuru especially hari tuiretu ni tuingi muno tukuaga ndirego ni thukuru-ini wanyu ndirego ni kuria ringi iburi-ini riria uratongoria no gakora in general mathukuru-ini maingi ciana nyingi ni ngeragia gukorwo igisick abortions no gakora marakigwa moko-ini moru mioyo yao na muturire wao gathirira hau thiini wa mau ni maundu mekuo na grupu-ini itu toko kwina uguo ingiuga abortion is a crime ti wega ku abort na ngikoro na mutino ni uhanikire ndungicaria kihonia na another mistake. You already made a mistake. Yes. Follow the right procedures. Mwana ni okire ya mwana ucio ugo ni gwingiuga tondu thirikari ni abortion is a crime. Agikorwo ni ti health state tumite uhane uguo ri follow ya mwana ucio rera mwana ucio ndugakorwo ukienda ku make another mistake ukimenyaga ndura follow the right procedures tondu uguthi na kuheo any kind of drug wero ino ni kuta ni gweka abortion expect mwana ni akumari ugakorwo we ni ura state yaku ya health ho. Yes. And that is a very selfish act tondu ndurakorwo ugiconsider your family ndurakorwo ugiconsider your fellow age mates ndurakorwo yani your loved ones ndurakorwo ukimaconsider nduramecirio na ni uru muno tondu ona wamatiga na shame tondu riu angikorwo itura ni yothe ni kumenya we wakuire ni undu wa abortion wekaga abortion ugikua elivaga the community in a very in your own family yaku ikoragwo ikigwa uru muno kogo it's a very act na ti uhoro mwega. Asante turamurika mathina maria macemanagia na mbeu njithi twina mutongoria wa mbeu njithi mundu gwitwo Wamusto Nyoto kuma kuria county ya Muranga ni murutwo na atongoragia iburi ria Muksa na ni Muranga University Colleges and Students Association rucini rwa muthi gukwa Muthingi TV tabarira ni Igaguriro na nigetwo Muthoni Wambugu ni gukorwo ngithie na mbere na guthoma ndumiriri cianyu na muthenya wa muthi ni Country Music Edition akiri muthenya wa Free Up Friday Feels Good Friday oria ukukimienda na kiugo kiria muhimu ni ati ni furahide na tukiri guku mitambo-ini mathina mange ni kuri airetu ndirerwa wa baba na thikũ ici to wa baba kuna hadi wa mamas niguo ndirerwo nuonete maundu ta mau makihanika mekuo na niko find love okay not love ni uracaria comfort na mundu uri ungi tondu we mwiretu ukidate that old person hena undu urenda utangihota kuachieve orori kana utangihota gwika orori na kana gweterera yes ndukihota gweterera nikio urathi gucaria mundu ucio mukuru actually ikiuga mekuona that is something that is happening yes mwana wa men no even unana ke thiko ici kwanza like the men ukona mundu gutiri wira thiaga day and night wiku muci ukarigo mundu uyu na we mwana keri what do you do for a living what pays your rent what do you do to pay your bills ikiuga mekuo and they are it is very normal ukona ona atumia acio nio maracaria na kiacio thiko ici ona athuri acio akuru no maracaria iritu thiko ici kogo it's very ikiuga ni undu wikuo mundu anga kuingira university uguo na kuma giko kiri kiama kimwe kinene muno it's a very big miracle ni rafatara yo nawe guko wiyumite yes kabisa tondu pia pressure iko nyingi muno ni ukuona urenda gwikara lifestyle ya mundu fulani na mundu fulani kwao ni well off pocket money ria heago ti yo heago yes koguo niguo muiganane ri ukageria gucaria maundu ta macio yes. Wow haya asante maundu matari mega gayism and lesbianism no pressure ni marahanika na unfortunately na matikiambagia ma colleges na university mabagio haria kihumo high school ni ma primary ugakora nikuo marathie mongererekete
Igiuga una the society ne played a very big role. Todo ukona the gays and the lesbians in the society maraheo a lot of credit online. Ukona nio maraheo make advertisements, ukona nio maraheo make the big jobs that are paying na so endorsements. Well. Yes. Ukona society ne ramane a lot of credit. Ukona TikTok challenge ya modo gay and likes nyingi muno and he's trending. Imagine. Ukona mwanake na gathikati. Imagine. Ati riu ndimwirorere ngene mwanake muthuri ubatio kwa rithe wa ciana na tuthikati. Imagine. They are given a lot of credit. Igiuga society ne played that role. Todo rere oronia mayanga tariu igikona yanga sibling. Igikona mwana munini. Riri arona maundu ta macio arona haya andu ni maramukenere na ena ningi koguo high school such things were there. No girora amwe it was influence from social media. Igiuga na social media no turahuthira it has played a very big role. Ugiona ngi agethi ha town kwanja he umukoragwo CBD akigeithia andu. Onaga everyone is crowded there akimurora and nekona it's something that nera kore celebrated. I guess the best way to acknowledge meko. Yes, they are there. But let us not give them a lot of credit. Tutikamane attention niyo. Todoria turamonia you are doing nitora post maundu mao. However, niora criticize. Let us not give them a lot of credit. Ciana ici ni undu mwega. Todo una cartoon thiko ici ciekuo cirona ni maundu ta macio. Na ni ukona kairitu ni karona cartoon gacoka gakona ni muiritu na muiritu ukariwa haiya ekurathi atia mwana ucio urona cartoon ri o thimwe no ni akuingira TikTok one the same thing. Yes. One mwanake ni arahaka lipstick, one mwanake ni arekira tot skirt. Mwanake ona ni amenya kucora eyebrows kugira. So let us however much ekuo maundu maya meko we cannot ignore them. But let us not give them the credit. Yes, and the attention. Todo yo ni irathukia. Todo every day ukona uyu ni oneka ni ara trend. Ruciu hena ungi. Yes. He ona ni maundu mau ngiuga no ni maungoma. Maureke tu turegane namo twita Kenya. Twita Agikuyu and especially ruriri rwitu. Macio ti maundu mega. Ni ngiona ga pop up kamundu hau na gathikati na nimwe jeheragia ihenya muno na ngadiriti na ona no nyume social media. Yes. Ona kwina amwe marageria gucaria as a lady ugatuika man niguo wike ukoro ugitreat tokoro your family uria warerirwo. Yes. No nire your father mistreating your mother. So riria urona we muciari waku ni mistreatagwo as a woman urenda gutuika man niguo treat muiritu uri ungi wega. Igiwa ona aciari tu makirera ciana ni makoro makionie njira yani let us not show ndukonie mutumia waku kinyururi kana ndukamutharau ona mbere ya ciana cianyu tondu haria muciini. Yes. How mute wa handiro how uguo how niho they are bringing matters a lot. Tondu riria warera mwana wa monia uyu ni afati gwikwo na mwana ni ethiete thuku ni onetio it is not right. Okay. Yes. Haya, thengio muno. Hari handu ugire we last born. Hakuhi ngugurira ga t-shirt yona gakitrend akaga mimi last born na. Si shauti wangu. Ati si shauti wangu. Haya, asante sana. Ndirero ngugeithia muno kuma kuria mwena wa Kikuyu ni ogwitwo Dr. Hook. Akauga director kamuno Juja Kinyozi wa Masto kuma Juja arauga good morning hamwe muno ngie njitagwo John Kinyozi wa Juja Masto asanti. Sami wa keyboard asanti sana ni muhuri jorwa muno wa keyboard kuma kanitha thiaga kanitha nyendete muno the Church of Revelation God's Power Ministry haria Kafiria. Asanti akanjira ari mitambo-ini. Karoi Peter asanti sana uko kwa mitambo urauga direct njega ngeithirio mundu gwitwo Nyuto ni ndagikinyia ngeithicio ndageithika. Asanti sana. Ni ngatho muno tuthiete wega muno. Rachel John mama county kuma kuria mwena wa Sinigishu arauga kinyiroro hau leadership ya bagi ogwo arauga kiondo kia bagu kiri kinini uthiete njira iria yagireire. Ni tuthiete oro wega tabarira ya Igaguriro ni nguthie na mbere guthoma messages iria muranyandikira rucini rwa umuthi. Ndona mundu retwo Mary Size akiwa kondani ya mitabo today is Nyarari the country girl. Haha. Good to see. Enjoy the show. Asante David Budhia
ndagikena ni message yaku. David Buthia ni economist ni agiukaga mitambo-ini na tugagicira maundu makigi economy ya bururi wa Kenya. Tungiaria uguo twagire mbeu njithi kihonia ringi no tukorwo tutakimagunite muno, koguo wa musto nyutu thiini wa position iyo uriri ugitithiriria atia mbeu njithi muri inyuothe muri taifuri riri nigetha mbeu njithi ino taranda ciao ni kuri andu mena taranda nyingi njega muno cikorwo ikirutithio wira? Kiuga taru acio mena talents, they have YouTube channel. Hena actually Halisi Morgan ni wako gwitu Maragwa ina wega muno actually. Wow. Muranga mwekere mwe taranda ciao ini. Halisi Morgan koguo ni akoragwo agituma talent ciake cia YouTube channel. Ni arutete nyimbo kadhaa. Wow. Ni akoragwo agituma ndagiturehere tumuthakire ona ithu. Yes. Na ni kugotigira kire yake haha. Mwanake ucio nakoretwo agituma muno. Unaria videographer shake ona uri oraina nake. Yes. Ni youth mwenzake. Kwa ingiuga one thing ni tukorwo tukima support. Matuma links group initially cituri. We subscribe. Toro that is the only good way to get kaya. Ona challenge ciao no tureka TikTok. Ona go share nyimbo ciao. Nigo ikorwo kimenyeka ni andu. Yes. Ona taru on 29 nigo akorwo ginya 9. It is a very big event. Na ona andu ta Joy wa Macharia gwitu Muranga ni magakorwo kuo. Agioka onane na andu aini ta icio ri mahote gwika no ahote kumunguide mo tondu ni akoretwo in the industry. Yes. Ni akoretwo in the industry for a long time. No akorwo mwanake ucio no akorwo akiariria mwiri ta ucio no akorwo akiariria ta Withaka Jane wa Jane akorwo akimumenta ahote gukinya hau we akinyite. Yes. Asante sana. Ni njuĩ tuko tukirikiria na no tugukiina umuthi no nginya tuine. Ithu tuinaga muthenya gatuma matutire ndugu. Koguo tuko tukiina na no wega ukorwo kiariria Mukenya ambe waririe muyuthi we haria na ni njuĩ tukurikiria nigetha njuke na nie ndihe bill na tuine rwimbo arafu ririkiriria ambe waririe muyuthi urakwirorera. Ayuthi wenzangu ingimwira wira ucio turathi na mbere kuruta mwega. Let us do it. Tuige kindness is a virtue. To follow the right, let us do the right thing. Tondu kawega kau kaku kanini kwi handu gagakuruira hindi imwe. Don't tire to be a good person. Be kind. Ndugakorwo we niwe uraburia andu social media. Ndugakorwo we niwe you are the bad person in the society. Aspire to be a good person. Igiuga that is the main thing. Tondu kindness is something that is very big. Life may be hard sometimes, but the worst is to give up. Oge give up fata na muturire waku. Oge lose hope. That is the end of you. Utakuona ugiona utakuona rucio rwaku ni rwega. That is the worst mistake ugekira. Yes, let us not lose hope. Let us be positive. The future holds so much for us. Na yes, God will be faithful. Yes. Wow. Amen. Thank you muno. Ndirio ndungi ningiongerera ni njui tugukiina na tondu muthenya wa umuthi akire Friday no njitikiria ngoro ngiriha biru ciganona menyithie mwiroreri witu ati Mizizi Africa Homes Limited jorua cia waki wa manyumba oro hamwe na wendia wa migunda. Mizizi Africa Homes Limited mena mugunda mwega muno makiria kuria mwena wa Malindi na mugunda uyu muthenya wa umuthi akiri muthenya wa Country Music Edition. Ndirakwira horo wa maundu mega ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ni muthenya wina maundu mega. Mizizi Africa Homes Limited mugunda uyu kuria Malindi kuria agikuyu aitu kuria andu aingi kuria andu mena kioneki marakorwo makihanyuka na makagoro makigura mugunda 50 by 100 niyo 8 marakwenderia na ciringi 9 na magakuhe mutaratara wa kugura pole pole angiko ni wariha mbeca icio nuthu magakuhe kahinda na nigetha ukorwo kiriha icio ingi balance yaku na mugunda ucio ni a 50 by 100 no makwenderie eka imwe na ciringi 350,000 350,000 only na nigetha ugakorwo ukigwatira mugunda uyu onaguo wagura nuthu kana wariha nuthu ni uraheo kahinda ka mieri 6 gukorwo ugikirikia yaku. Ni kundu guthaka kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu
taoni barabara ni njake wega ni gutoforetwo mai kwina mai ma thirikari na ma muingi na kinyagia ma andu kiumbe na ni kundu gukidevelopete wega gukuhiriria Malindi airport na ngakiona ni mugunda muirige hari andu aria mangienda gutega hari andu mangienda maundu ma utari kuhuruka kundu gwa kurima kundu gwa gwaka manyumba na nigetha ugikorwo gikomborithagia aikari aku ona kana mikawa ni kundu kwega muno ungi invest marakwira ati retire bila stress no ukorwo ukigura mugunda na wake nyumba yaku ya kuritaya we ukauma gogathie direct Malindi kwitukira airport. SGR nayo ni yahuthirie maundu na no ugikorwo gigikinya kuu na ihenya muno makiria magakwira grab yours today na ni magwikuhe title deed tondu cikiri ready. Wabici ciao ire haria Westlands haria kungethanira na Sarit Center niho wabici ya Mizizi Africa Homes Limited ikoragwo Karuna Road ni ukumona waranirie nao nayo namba ya thimu niyo no ndirakunengereria we mwiroreri twendaine ni 0742 11 22 15 0742 11 2215 maekura no umethe kinya website ni yao kuhitukira www.miziziafricahomes.com na no kimandikire at info.mizizi.com kundu kwega muno makiria koguo no ukorwo ugiethana nao na nigetha makorwo magigutariria wega muno makiria gwa kahinda kadiri ndo ingigikiongerera muthenya wa umuthi ni country music edition na ni njundo gukorwo tugikiina na tukuina na ngatha ino ya kuma kuria Muthoni Digimaguru na nigetha kuthutha ucio tukorwo tugikiingira hamwe na band iturucio rwa umuthi the grand pa no ndarikitie ni agukora gikiuga ciugo cia mwisho no kahinda gaka reke twambe twamukire rwimbo rumwe na director witũ cokia ngatho inyuothe muragitabania tabarira ino asante sana tuthakire rumwe na nigetha tugikorwo tugikiingira thiini wa dancing kana gukiyunanga Gwetereire muno Gera kuno dio waku Jetereire weno yo Ohana mweri otuko Wendo moyo Naigoro ota gehideka oka tikara niere gwetereire muno nawe no kuthakira jetereire wendo yo ugamite buraine bura wendo mo Kohida oka tikara niere gwetereire muno Gera kuno dio waku jetereire weno yo Ohana mweri otuko Wendo moyo Umeta naigoro ota gehideka oka tikara niere Ndema wendo tawaigoro di
iho ta kohida oka te karania